kuringana na uguo ndathikiriria mutumia uyu mugunda ucio wagirwo ni kugayanwo ni uyu na muiritu ucio ungi kuringana na watho ndutambura kana ni uhikite kana nduhikika ni uhikite kuringana na watho tugaga ni mwana wa mukui irregardless ni muhiku kana ti muhiku ni agirirwo ni kugaya nyina kana ithe watho ugaga igoti ni ryo ri presume wa ciana cia ngugikana ona nikebe coki horo ona wa ngwika ni muku kana ti muku ithuo tutingihota kuga kana mundu ni muku kana ti muku ngikorwo muru wa maitu ndari na title ri na mutumia ucio athikirwo kwao ri mangioka kwenjitia mugunda atia mugunda uyu uretio ri twambe unyite na njira nguhi mugunda uyu tu waku wambe unyite mugunda uyu tu waku ni wa mukui no wiciriria mwaka uria akuite gwiciria akuire mwaka uria kwa jaji ona kwa advocate akuire ri 1974 Nindakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabara itu ya muthenya umuthi nijitagwo Ngugi wa Karanja MC Mumbui wa Mbare ya Marigu ngagucokeria ngatho cia mwanya tondu rokoretwo gisubscribe no gishare no comment iyo no njira ire ungithi na mbere ukorwo gitutithirie nigetha twote ukorwo tugigukinya na njira yerekereire maita maingi tukwiraga ne tukurehagira tabara cia gugutara gukuonia njira ona ningi gukuonia njira ire ubati ukorwo kigerera na gatatu gukuonia maundu aria andu makoragwo makigerera mamwe me maritu na mamwe mahuthu magakuhigia nigetha utoro waku thi na mbere ukorwo kihutha muthenya umuthi ndirenda gugutwara imwe kwa imwe nitondu turiga gukorwo tukurehera rugano rwa mwanya muno na nyambe ngutaririe ngure ni ati uranyamukire imwe kwa imwe kumagia kaunti ya Murang'a mukawa-ini wa Stanley's Haven Murang'a kundu kuria ungioka na wike maundu ma bata muno wa mwanya muno ukwina swimming pool kwina nyumba cia gukoma kwina camping site kwina no urehe mohiki no urehe mothoni na no urehe ciana ciaku ne tuke cia ko cigithakira kundu guku tondu mukawa wa mwanya muno na mukawa wa goro muno wi ukumena wa mukuyu mwana wa Murang'a county no ucere nigetha uhote ukorokio na maundu maria mekuo ni turega gukurehera rugano rwa mwanya na rwa goro muno rugano rwigie Jane wa Muhu na tukigwa rugano rwake ruritu muno na ndingi muno makiuria tungihota kumuteithia na njira hana atia magucanagiria mugunda na mwaro wa nyina na umuthi twakorwo tugikia kinyuki kinyare mwanya muno twethe wakiri nigetha korwo gitutaririe hihi ri gatagati ka wa Muhu na mwaro wa nyina ri no ubatie kugaya mugunda hihi ri bara ici cirathirukiria mugunda uyu ri cingihota atia kunino na njira hana atia ucio noguo wira uria ukoretwo gituhe na niguo tuguthii nigetha tukorwo tukirora wakiri nigetha akorwo agituteithiriria tukorwo gukorwo tukimenya hihi mathina maya mangihota kuninwo na njira hana atia no wega ngurikania ni ati tabara ino irugamirwo ni kambuni ya wendia wa migunda itagwo New Day Housing Limited aria ni endia a migunda na broti nguthi guku bururi-ini no wega ngumenyithia ati mena broti kura mwena wa Jos Kadofo-ini kilomita 10 tu kuma barabara ya Kagundo broti cina kundu kwina barabara mai makanitha mathukuru na hihi ni guthiite na gwakura na njira yerekereire no wega ngumenyithia ni ati broti ni cia muigana wa 40 by 100 broti irendagio ciringi 500,000 no riu thogora ni urikitie kuringwo ithano ni tondu ni ciringi 460 nigetha ukorwo ukigira broti yaku kundu kwega na hingo cio twaika twikuringagiriria ukorwo ina kabroti gaku hihi ukorwo wina kundu kwina mucii na ukorwo kienda guikara maica mega broti icio no wake na no urime nigetha maica maku matuike makorwo makiagirira ningi ni mari na mugunda ungiakwo petrol station kuria gwitagwo Garissa Road kilomita 5 tu kuma mwena wa Mwingi na hihi mugunda uyu ni urikitie ukorwo gituruma bara na mugunda ucio rendio milioni 1.2 per acre na no uhote gukorwo ukianiria hamwe nao nigetha wigire ka mugunda nigetha maica maku matuike makorwo magicenjia tutiakwa ati tukwiraga uhoro wa mugunda na we nduguraga ni wega ngutari ukorwo gukorwo kitungana hamwe nao nigetha ukorwo hihi ugimacerera no thimwe na wathika Garissa Road Emco Plaza gatagati ga Total Petrol Station National Petrol Station Emco Plaza room 206 gorofa ya keri kana uhuthire namba ici urekirirwo ha nigetha ukorwo kimuhaurira nigetha ukorwo kiani hamwe nao wigire kamugunda nigetha maundu maku mothe matuike magukorwo magicenjia tunyitane imwe kwa imwe na wakiri nigetha hihi tutaririe hihi ni njira riku tukugerera ni atuteithie wa Muhu nawe tuongerere ideas asanti mureri wakwa o tugithi na mbere thiini wa tabarira ni wega kumenyithia ni ati ni tuthiite na mbere uko tugikinyira rugano rwa mundu gwitwo wa Muhu nigetha tuhote ko tukimenyera tukumuteithia no mwe wa mathina maria akoretwo namo ni horo wigie mugunda na uria angihota guteithika nigetha agie na title na arikia kugia na title no werega kuigwa rugano ati ona sister yake no araiga no arenda mugunda macio mothe ni mutukwenda gukorwo tukiaririria
na nigetha tute guteithiriria wa muhu na njira njega nigetha amenye kihoto giake kindu kimwe tungika tu no kurehe wakiri nigetha wakiri amuteithirie nigetha amenye hima watho mathiaga atia hihi amenye sister yake korora na kuna amenye maundu macio mangi me mothe koguo nikio gatuma tuke ha nigetha tukorwo tukimenya uhoro uria tugwika nigetha tute gukorwo tukimuteithia na hihi ona tute gukorwo tukimenya maundu maria mangi me mothe me ko magithie wakiri we mwega ndi mwega muno ha marito magwitaga atia majitaga James Kimani Githiga Githiga ni ritwa ria mbeca karibu sana asante sana no munatungata andu no turatungata andu ma that is so good ni horo mwega muno mutumia etagwa mamuhu ni kugeithia andu ta mageithie ukimere no uhorokete Jesu akumio amen haritwa ni Jane wa muhu mutumia murekere mehia make ni mwathani Jesu ndetirwo ritana mwaka wa 2002 January mweri 22 ngikorwo na ngiribaribwo ndimwira na ngoro yakwa Jesu Kristo mwana wa Ngai ni ahonokagia atumia akahonokia athuri akahonokia anake akahonokia iritu ni tondu kimwirine na thakame ndi mutumia ndi na mwanake wa 1979 no thiini wa nyumba ni itu ndi muiritu ndira mwathani Jesu ndigaikurukire meikurukiriro na nyambatire miambatiriro ngana twika wakora nacio maregete kiuki kia mwathani Jesu ndio muhonoku mahinda ma miaraho ndi mwamure kuri iheo kenda iheo icio kenda nyamure torokishon 8 itura ni gitaro ndi wa muthuri tikimotho wa maingi niwe baba ndi mwamure kuri iheo icio kenda nyamuritwo kiheo kia mbere ni mahoya igongona kenda nimo matura kenda ndikiguite mathangania njugite Jesu ni mwathani thank you where do you kara we borifa wa ndio kara jiri bota gutariya kabla thank you Lim wakiri karibu sana ni tondu wa gwitikira guka tukorwo tukiraniria hamwe nawe hihi no twende tondu twina maito haha uguo ne ukorwo agitutariria kesi yake ni tondu hihi tuguthio tukimoragia cio nigetha tote ikomenya tungimuteithia nyitaga aka nigetha tutaragirie tu hakuhi nawe na nini gukorwo ngikuria cio nigetha wakiri akorwo kimenya hihi ni wega utaririe wakiri hihi mugunda watigirwo atia kana mugunda wanyu wathire atia nigetha tuike ni watigirwo mugunda ucio ri nie ni ndahikire Iyego na thutha wa kuhika Iyego ngihikio ni mwanake etagwo James Maina endagia bangi na ni akinyuaga njohi riu ndaikaraga o ngicokaga gwitu ndacokete maita mana no ria matano ri mami ndariho no aciari makiriho mami mukuru na mami munini niguo ndoka ri ngithii kwa my brother ti Samson Ngugi akenyingata tuku thita cio tuku anyingata ri ni ndathire kwa muthuriti kiria Kamida na kwa ku ngiikaikara Kamida ni kuhikia kuhikirie mutumia ucio wake etagwo Aigwa riho ri mari ndugu na mami witu riu ni magicokire Kamida akinjira ni thie kwi mami munini tukarianage nake haya agicoka akinjira ni thie kwa mami mukuru tukarianage nao kuriana atia riu ti uria arakinjira muthuri ucio o ni muthuri waku mwahitania ni muthuri wa itura riu ndauma kwa muthuri wakwa hindi ndokire kwa Ngugi Samson Ngugi akinyingata utuku riu ni tuonania na mware wa baba tuonana nake eho etagwo Njeri wa Muthigoro no ithe agitagwo no wa mikanda guku gitaro ni mware wa baba thutha wa guikara kuu ri ni mundu ena thina ona gotari muguruki ni anjirire ati ndirathi ngionganagia maratathi na ndirathuguma nyumba ahete nyumba tondu anake ake maikaraga Nairobi niguo acokire akinjira ndakorwo ni mwanake wake ni akuhura niguo akinjirire njehere ngithi kwa mutumia etagwo Erithi wa Maitha ucio ni mware wa baba tondu baba wao na baba witu ri maumite ndemwe na ari muhonoku kwa AC riu ni akinjoire na akinjoya ri ni ndauma kwa muthuri twacirire na mami mukuru na mware wa maitu na tata makinjira ndathi akibarwo ngeri uria nguhitha mbeca ni Ngugi ni ndakihithire 2,500 na mwanake wakwa ni acokire kunyitwo na ibuku riu ria account ndari na account ya posta ni muthuri wakwa
riu akinyitwo nario riu ni akihithite ri ni ndakingatwo tutaririe ni riri wokire atia nigetha riu gutuike riu mugunda kwanyu muciaritwo muriga nigetha wakiri akorwo akimenya twari kenda no mami agikua ri 1988 ri anjire twana twake tutano ri ni twakuite twarogetwo ni muiruwe niguo anjirire no ndwa mugunda uriku tondu mugunda waigithitio ni macari wa maingi niwe baba mukuru riu ni twagikara thi ni ndakirirwo ngiake tukwenda tuthiwe kinya nigetha wakiri akorwo akimenya maciaritwo mwikenda no ciana ithano ni ciarikirie kwehera riu ni cieherete riu ciatigarite inya Stephen Kirago, Samson Ngugi, Mary Gitaro na Jane wa Muhuneni. Niwe uyu good. Riu ni ri mugunda ucio nigetha ngoro ndi naguo ri ndagiaka ri Ngugi ni ahurire muno. Ngugi ni brother yaku nginya gatheca na ruhiu haha kuguru ni urona wakiri haha uguo ngiuria kwa mami mukuru niguo ndathiaga thibitari Mudiranja ngitumwo Ndiginya. Riu ndagikara kuu mucii thutha wa guthinia muno ri ni acokire kiria Ngugi witu akindema guoko haha na ruhiu riu kanyumba kau ri akaringaga na ithanwa riu aringa na ithanwa riu ngiona njira iria njega ri no njurire gwa thirikari ngithi Kahuro na ndagithi Kahuro ri niguo acokire agikinyitwo akinyitwo ri agioka akiohwo njera akiohwo njera nikuo agurukire akiguruka agitanirwo ni borithi cia prison ni ndikio akirutirwo kuu agioka ri niguo mambiririe mwaro wa maitu Mary Gitaro ri makiuga na tata ati ni ndaroga ni ndogete Stephen Kirago na Ngugi ni ndutite wira ucio nigetha ndigirwo mugunda pero Ngugi ni aguruka nake Kirago eko Kirago nake atoire Nairobi riu atura Nairobi ri ari na muiritu ni ndiari wakwa ari nake hindi mokite akinjira we na muiritu na ndarona ta kainuka ngiringwo ni tha riu thutha wa guthinania muno ri ni twekire ati Ngugi ni agirire tata ndakuite na muthuri wa itura ndakuite na mutumia ti Cecida Njeri magigiuka muru wa baba ri ni twaikarire thi twagikara thi ri ugituika ngikiuria ni muthuri wa itura atiriri etagwo Mbuki no ikira gitumite tuke guku nyina ake motho riu Ngugi ni wogirite tata oi agucoka mwena wake riu ngikimera ni ndirenda o mundu anengerwo kindu giake nigetha mundu erigirie mwana wakwa kimotho akiuma na njira ri uria ndaumireiye ngiuka kwa Juliana Wanjiru na kimotho baba ri nake akona gwaguka nake tata ni akiuririo ni muthuri wa itura ciana ciaku ri urenda ndicihe mugunda ati augire maita matatu ike Mary Gitaro arauga ati ike mwe niyo ati njagirwo ni gukorwo nayo ri ni ria mami mukuru atoire augaga ati ni njagirwo ni kuheo ike mwe riu ni thutha wa guthinio muno ri mami ni anjirire itaumite kwa muthuri tuke na kimotho niwe muthuriwe niwe nduite muthuriwe ni ihure ya riko na bara ni agithire na mbere niguo ndagiukire kuu mucii ndagioka mucii ri he mutumia maceraga nake witagwo Esther Wanjiku aumite na guku kawa Ngware riu tondu riu ni akionaga ati riu kiria ni ta ngukiura ri akimwira nie mugunda ri ndatigira Jane wa Muhu niwe kihi giakwa ni muiritu wakwa mugunda wothe niwe watigiirwo riu ngimuria niguo ndamwikaga tundu twega riu ngakimuheaga kanyamu uguo no katuboco uguo na tubebe ako ni aena gathina ngamuheta kibaundu muthuriwe akuire turi onake riu nie ni ndamenyire ako ni maheni ri ni ndamwire tugithii gwa tata kwa Farimira Njeri agigithie kuo ngikimura tata no amenya kiria giatuma tuke guku irwo ni mutumio agikimura nyina wa Jane augire mugunda wothe ni wa Jane wa Muhu niwe atigira riu mugunda ucio ni ndiwonete hindi twaturana ni mugunda wakwa muthuri wa itura ri ari ho ri na andu a nyumba ri ikemo na miti 3 wa Ngugi ikemo na miti 3 wa Kirago ikemo na miti 3 ucio wakoma rungu rwa mukokoteni riu Kirago witu ni arwarire Nairobi akirwarira Nairobi ri ni ahothanirio mbeca ni arata niguo njiguaga agioka kirekio hau bara-ini itakumenya riu niguo mwanake ati amukoria akimuria kari Kirago
akemoya akemutwara ku kwa mũrũ wa baba kwa mwanake wa mũrũ wa baba riu ndwanjĩra ngũhe rũgano niĩ gwake arĩ ngĩthiĩ Gatũndũ tondũ ndamenyerete kũgĩra twĩndo Gatũndũ nĩguo kĩrĩa ndoka rĩ ngĩgagũra kamũcere ngĩgĩrwo nĩ mwanake akĩnjĩra mũrũ wa nyũkwa araire nja ngĩmwĩra atĩa araire nja niĩ nĩguo ndagĩthire ndathiĩ rĩ ngĩkora no anyona nĩ kũrĩra ambĩrĩrie kũrĩra ngĩmũgiria maithori ndakĩmũgiria maithori rĩ ngĩmwĩra tiga kũmaka ngĩra mwanake wĩtagwo Kaburi ndakuĩte tũmuoyanĩre twakĩmuoyanĩra ndaĩ na nyũmba ĩyo ĩraheire 10 by 10 ngĩmũiga kũu ngĩhanyũka kwa Francis Kamau ngĩkĩmera ũrĩa kũhana makĩnjĩra thiĩ ũmũthambie no mũhake maguta irũngũ wa Sacinda ndakuĩte no waheire mũbuto ũtarũkĩte gũkũ ũguo na nĩ ngĩruta t-shirt yakwa ngĩkĩmwĩkĩra ngĩmũthambia rĩu ndakĩmũthambia rĩ ngĩthiĩ mũgũnda watũranwo rĩ tondũ wagĩkomborithĩtio nĩ Ngũgĩ ũrĩa wakomborete rĩ ngĩkĩmũra rĩu rĩ haha nĩ hokire ũhoro nĩ ũkũnengere mbeca nĩgetha tũtware kĩrago thibita na ũke oka rĩ ngĩmwĩra tondũ andũ gũkũ nĩ matũkĩra kũnjigĩra igenyo rĩ wĩke atĩ ũmũkundie cai ũyũ ndĩrarugĩte ngĩkunda ngĩmwĩra ta kĩmũkundie rĩu nĩguo andũ a nyũmba magĩũkire tũgĩgĩtwara Stephen kĩrago thibitarĩ twamũtwara thibitarĩ ona ndetagwo mũirĩtu ngĩrwo nĩ mandagĩtarĩ mũtinyite gathuri kau na nĩo manyumĩte thutha rĩu nĩ twagĩthire na agĩgĩkoma thibitarĩ mabati ndambĩrĩirie kũmũgũra tondũ twatũrana mũgũnda we nĩ acokire na Nairobi akĩnjĩra na ngĩre indo ciake na ngĩre mũgũnda wake ithuĩ tũrenda wakiri amenya atĩrĩrĩ nĩgetha tũhũthie nĩ ũhoro ũcio wothe nĩ ũrĩkĩtie gũtũhe amenye brother yaku Kĩrago rĩ athire kũ Kĩrago athikĩtwo kũu hau onire he thara Kĩrago nĩ arĩ mũtumia ndarĩ na mũtumia tondũ ndainũkire na mũtumia na gũtirĩ kĩndũ ainũkire nakĩo aca haya kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ rĩrĩ rĩu mwatigĩtwo mũrĩ na Kĩrago nĩ akuo rĩu mwatigwo we na Gĩtarũ na mũrũ wa nyũkwa Ngũgĩ nawe Ngũgĩ egũcoka athiĩ kũ Ngũgĩ rĩ niĩ thutha wa kuma njera rĩ nĩ okire noka rĩ agĩũka mũgũrũki rĩ niĩ ngĩmũkora hau Gĩtarũ ndamũkora hau Gĩtarũ rĩ ndona maũndũ marĩa areka tondũ nĩ athũrĩte mũno rĩ ngĩtũmana kwa mũrũ wa baba agĩrwo nĩ akĩgĩrirwo agĩgĩthiĩ kũu athiĩ kũu nake mũrũ wa baba magĩcoka makĩmwĩtanĩra kwa Mĩrĩ Gĩtarũ mamwĩtanĩra nĩguo ndacokire kũigua atĩ Ngũgĩ ekĩrĩa egwa tata athiĩ gwa tata rĩ rĩu nĩ atwarirwo thibitarĩ gũkũ Mũrang'a na agĩgĩthecwo cindano rĩ niĩ nĩ kũigua njiguaga tondũ tene ndamũtwaraga thibitarĩ nĩ tata wanjĩraga tata ndakuĩte magĩkĩinũka nake rĩu akaneagwo tũirio aneagwo tũirio rĩu agoka nyũmba ĩyo nĩ yake wonire hau nete mwanake wakwa nĩkĩo ndakwĩrire nĩ erigĩtwo agagĩtinda kuo agacoka gwa tata nĩ kwathiaga kũrara rĩu thutha ũcio rĩ nĩ ndiũrĩa kĩrĩa mwanake wakwa eciririe mwanake nĩ acokire agĩũka akĩoya mama we magĩgĩthiĩ nake Nairo mathiĩ Nairobi rĩ niĩ ndikĩrĩ gũkũ mũciĩ ona ũcio Kĩrago arwara mwanake wakwa nĩ okĩte na akĩnjĩra your brother nĩ mũrwaru mũno ngĩmwĩra tondũ ndiũĩ Nairobi ũgwĩka atĩa niĩ nĩ ndathire ngĩkoba mbembe kwa mũirĩtu wĩtagwo Akari hau Gatũndũ ngĩthiĩ kwa mwarĩ wa maitũ ngĩmwĩra tondũ ndiũĩ Nairobi rĩ mũrũ wa nyũkwa nĩ mũrwaru mũno na nĩ mũrũ wa maitũ ũmũgĩre kaba ndĩmũheage gĩa kũrĩa nĩonete thĩna mwarĩ wa maitũ augire ndauga piũ niĩ Jane korwo Kenyatta no thiĩ ngamũrore ona mbembe icio nĩ aregaga rĩu nĩ hĩndĩ ndĩrakĩmenyereka atũmaga arege kĩũria nĩ atĩrĩrĩ Ngũgĩ atũraga kũ Ngũgĩ thaa ici rĩ nĩ acokire hĩndĩ ĩyo orarĩ erirwo orĩra Rũirũ rĩ andũ a nyũmba nĩ macokire magĩgĩũka kũu mũciĩ moka kũu mũciĩ rĩ magĩta tata tondũ mwarĩ wa maitũ makoragwo me hamwe na Francis Kamau kwa mũrũ wa baba arĩa makinyagĩra mũgũnda ũcio magĩũka rĩ tũgĩgĩikara thĩ Sacinda Njeri na Francis Kamau na tata Vladimir Njeri twagĩikara thĩ rĩ magĩkĩnjĩra tũkĩte gũkũ nĩgetha Ngũgĩ agethwo ngĩkĩmera atĩrĩrĩ atĩ agethwo rĩu ngĩrwo njĩtie 3,000 gwĩkara nja wa Gatĩ nĩwe twanete mũgũnda nĩ ũndũ wa Kĩrago tũmũthikĩte na mũgũnda ũcio wake mũgũnda Venancio niwe wanetwo kĩrĩa Karanja wa Gatĩ aneanĩte 5,000 nĩgetha mũgethe Ngũgĩ ti Ngũgĩ nĩgetha rĩu ithandũkũ rĩa Kĩrago rĩ
nigetha rioneke na ngari atirire wa muto ni njuri wa ni tuhite rugano ruothe ri ondi ni twatigira kirago ni akua wakirire ngwiciani uranya kirago ni akua matigarite we na wa mugu ni uyu na riu mugi witagwo gitaro matigarite ciana ithatu kugie gucoka thie kunikio tuturena ngugierirwo orire atiruiru nie niguo thimu ti kuri ni ndahuragirwo kwa Francis Kamau ni kuo yahuragwo ngigicoka ngirwo ni mundu ni wamenya murwanyi kwa ni orite nie na niiri ngigithie gwethana na kiria na thimu hure thimu gwa tata nigetha ndikimere mwanake witu ni orite riu niguo gwagicokire gugituka niguo guikarwo thi mundu ndangiura riu kiria mwara wa maitu agioka hindi iyo ri niguo gwagitukire ni aguthi gwetho ngikimera angiko 5,000 cia kire Stephen Kirago iria twaru ciane yani wikenengero Samson Ngugiri 5,000 ri mbeca icio mutiukite tugaikara thi ineano ri gutiri mugundo ungi ukuneano na ucio waneto kare gacunje kaneto karaja wa gati gukomborithio githukio aneto githukio kwa miaka 3 acokerio mbeca riu mundu ucio ni angiaga muno na ngirwa ati ni mutunyani wa migunda riu ngikira tata na Francis na muthuri wetura makenjera ni njarie mbeca nie ni ndakendagia tumahuti kuu riu hindi iyo niguo miri magethire na Sacida Njeri makeneo 2,000 ni karaja wa gati o hau ari magari tondu ni ndehitire ngiuga uri ukuneana wa Ngugiri ni ngumutemana riu ndakenengerwo hangi kuu no kuo akihuthagira riu Ngugi Francis ni makigira mbeca na Sacida mari atatu na gitaro na tata ari ni matikujikia hondu ni ndarega ikinengero Francis mbeca ni guthie Nairobi gwetha Ngugi Francis ni wathire Nairobi gwetha Ngugi nie ndigũthiĩ Nairobi makĩoyana na Kĩmotho wakwa nĩo mathire riu gũgĩetha Ngũgĩ witũ tondũ riu tondũ agĩkoragwo kũu Njigua Kariri Kĩmotho niwe ũĩ arĩa mathiĩte kũgĩra itangi na kĩ na mama we merirwo atĩa riu mathie matiamuonire magĩcokana thutha ri niĩ mũgũnda ũcio nĩ twathenania mũno na Karanja wa Gati agĩũka na mbeca ati anyongere mbeca Ngũgĩ ngarega niĩ ndarega ri nĩ ndakĩmwĩrire mbeca nĩ ngũmũcokeria na ndakĩmwĩra nĩ ngũmũcokeria ngĩenderia mũthuri wĩtagwo Kang'iri mahuti ma magoko 3,200 ngĩrĩa 200 mbeca icio ngĩkombithia mũtumia wetagwo Mũgeci mbeca icio nĩ ndakorirwo ũtukũ nĩ mũndũ ena rũhiũ rwa njora na kĩrĩa na rũbanga rwa kũninangia ũtukũ hĩndĩ ĩyo nĩ gwokĩte Jesi gĩtaro ngĩigua mama fungua Jesi amekuja riu niĩ ri tondu ndagĩcirege ndikĩrĩ na mbeca nĩ ngĩkombithĩte no nĩ twandĩkanĩire kwa uniform mbeca icio 3,000 riu ndakendaga nĩgetha ngĩongere mbeca icio umurihe nigetha ndikure mũgũnda ri thaiciri kuringana nawe ri Ngũgĩ wanyu muoyo kana ndarĩ muoyo Ngũgĩ ri ndonekanire no riboti ĩrĩa Kĩmotho aratwĩrire na tata ri nyũmba yahĩa ri akĩũrio nĩ tata kweri Ngũgĩ ndakonekana Kĩmotho akiuga atĩ Ngũgĩ ri ati athire kuya mutherebi wa CUG ati akihurio ni mai ma CUG Nairobi ndiko kuringana nawe Kĩmotho ndari ho we kuringana nawe Ngũgĩ wanyu ndari ho ri ni ri kuringana na woni waku ri kuringana na uria nderirwo ri na tondu ari mugurukiri na Kĩmotho niwe na marwa ma Mathare ri ni wa mutwaraga thibitari na ndenda kumona ruheni ri tondu ndendaga ngoro na mugunda kuu ndendaga njikare muciĩ nĩ anjagagĩtie mũno riu Ngũgĩ athiaga na anake a Njigua Kari makamũtwara akagira ndawa riu hĩndĩ arathi na kũu Rũirũ ri riu nĩ anake marahũra thimũ makauga Ngũgĩ ndaronekana atĩ nĩ itangi agĩrĩte nĩ ta mĩaka ta igana mĩthiru kuma rĩrĩa Ngũgĩ wanyu orire niĩ ndingĩmenya nĩ ta igana tondu kuma ndarwara ri nĩ kinyĩte 10 nĩ kĩrĩte makĩria 10 riu ngĩrĩ na mĩaka 10 kuma ndarwara niĩ nĩkĩo menyaga atĩ Ngũgĩ witũ ndakonekana na nĩkĩo mũgũnda ũcio rĩu ndĩwonete wĩ wothe wa Stephen Kirago tugathi na tata na muthuri wa itura akanjira andũ arĩa marũa na Francis Kamau makandũgamĩrĩra na harĩ ũngĩ warĩ witness wĩtagwo Kamau na hau wa Mataha na kĩndũgamĩra ngĩkora mũgũnda ĩkĩmwe na mĩtĩ 3 kĩrĩa 5,000 wa Ngũgĩ ngĩcokia 2,000 icio ciagĩrĩtwo nĩ mĩrĩ gĩtaro
riu mugunda ucio ri wothe ni waku wakwa ndawonie na igana rimwe athuri maikara thingiro athuri matiukiraga uguo riu ni mugunda ucio ndiwonete na njira iyo ona kiuria ngukuri ni atiriri ngugi wanyu ni ari na mutumia ngugiri nie ngiuma kwa muthuri ni ndakorire na mutumia ndamukore na mutumia ri mutumia ucio gutire mundu wathiite kwa wati akaracia aciara mwana ri oka kuri ni mathi kuria ri anake ao maturaga magiraga mbeca magakinya hau kihingo-ini endagia njohi ngugi na ari na mburi ciake na nguku ciake riu kana kau gakanjiraga ati gathi gatheru ri getagwo kiria wa mbui no goka gwitu gagetwo Juliana ni magite kana na mutumia uria ni magite kana na muru wa maitu agicoka agiciara kana getagwo Kimotho ona kana kau ati he mutumia wanjiraga akoragia atiri Kimotho ri no wititwo ku no mutumia ucio ri kiria agicoka kwao ri ni acokire akihika ta micii 3 no ndiragicunguca agicoka akaigua hau gatheru aikomboro nyumba agicoka akigia mukingo murimu tondu na gotondu ndikire thoni ni nyumburaga ndi na mukingo na ndumakaga ndirake maka David riu wakiringo cene wanyita riu ngugi ni athina ni ora no ni ari na mutumia na ari na ciana igiri na cieho riu ri andu ra matigitwo kwa muhu ni wa muhu na gitaro wao no gitaro wanyu akoragwo kundu gitariria wakiri gitaro witu ri ni ahikire na ahika ni ndathiaga gwake ndagithi gwake ngakomaga kwa nyaciara we ni andiite muno tondu mundu ugu akuga ndina mitugo miuru ri ni nyaciara we arakuire o ndire mitugo miaganu tondu na airitu a nyaciara we makiri oroho wa muhuna rugano ruothe ni to ni wirikitie gutuheri ngwendaga nigetha wakie menya atiriri ati ni uri na sister ungi wi muoyo ehonetagwo miri gitaro ne na niekite ohiki riu kuringana nawe wa muhuri mugunda uyu ri ni waku kana ni ubati kugera sister yaku nigetha wakirigue mugunda uyu ri tondu ndanyumaga na njira ri akanjira ni arenda mugunda ri ona tutire twacemania uguo nake akanjira ni arenda mugunda ri araraciria muru wa baba indo iramuhutitie ageraga hau nyujire nyumba yoroni hau he thara ona ndangingeithia mundu akienda kindu ri mugunda ni wa maifatha tondu ritwa ni Kimotho kiria Kimotho maiki mugunda ucio ri ngurie ri ni muri na title D bere ne to namba twari ku tondu nderiwe ni my brother namba ya mugunda okay ngwiciria abohuru kiri wa muhu wakiri ngwiciria ni wakorwo kigwa rugano ruothe na ri kuringana na no gutari ngugi wao ndaonekaga na ndariho number 2 ri kugo uri utigarite riu ni wa muhu na mwaro wa nyina ugwitwo miri gitaro neho na ni muhiku no riu ri mugunda ri ni watigeirwo wa muhu wi wothe ithu tukwenda ututaririe kiwatho ni tondu onako wa muhu no ende gwetha kihoto giake ri angithi gwetha kihoto giake igoti-ini onako miri ni twathie tukiuria miri turiga guthie na tukamuria kiuria kana mugunda ucio no wa muhu no mirigire atiriri mugunda ucio ri ti wa muhu uyu iki mugunda wa muhu ri ni kemwe ekuheo no riu ri brother yake ri matingiuga ni muku uguo niguo sister yake igire akiuga tondu riu ri matina prove ya gukuga ni muku kuguo no ime na njira oke akorwo akiona mugunda uyu kuringana nake na ringi akaiga ona ciana ciake ri no cicoke thiini wa mugunda uyu number 2 we akaiga atiriri miri gitaru ona ake ri ni mwana wa muci uyu ni abatie gukorwo akigaya mugunda uyu kuringana nake kuga kaiga mafati kugayana mugunda mari andu atatu riu nake wa muhuri mugunda ni mothe wi wake kana te wa muhu ni tondu ni gukura ngurite gathie nginya kwa DD ngaurihira 500 ngathie guku kwa Dethi ngathie guku wa ngauhe pini ngathie ciumia 3 ngathie gwa cifume yako na no ndiramutumanira na ndarenda guka kugo miri gitaro ndari na bata na mugunda tondu riu tutigarurite ndumite moko-ini ma Kimotho no ni uronania wi moko-ini ma Doto Kimotho good ngwiciria waki kindu kiria gigutumite tugwethaniri ni tutariria atiriri tutire ugi muingi wa kiwatho no ni kuri watho etagwo rule of succession hi watho nigetha nie na wa muhutu guthomera ho tona ni ndiui watho ucio ugaga atia kuringana na watho wa succession ugaga mukui angekua na indo iria tiga cikorwo ciiritwo ine riake tugaga
indo nĩ ciatigwo ciagĩrĩirwo nĩ kũgaywo nĩ ciana ciothe cia mũkui koguo angĩkorwo mũkui nĩ atigĩte mũgũnda ũcio wandĩkĩtwo kĩmotho wagĩrĩirwo nĩ kũgaywo nĩ ciana iria atigire ciothe ciake kũringana na ũguo ndathikĩrĩria mũtumia ũyũ mũgũnda ũcio wagĩrĩirwo nĩ kũgayanwo nĩ ũyũ na mũirĩtu ũcio ũngĩ irregardless kana nĩ mũhiku kana ona kiuria kĩrĩa ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ nigetha ona wa mũhuhĩndũ ũngĩ tũkĩrĩ nake nĩ twaiguire akiuga atĩrĩrĩ mwarĩ wa nyina ndabatiĩ gũkorwo akĩgaya mũgũnda ũyũ nĩ tondũ we nĩ ahikĩte na ageka ũhiki hihi watho ũroiga atĩa kũringana na watho ndũtambũraga kana nĩ ũhikĩte kana nĩ ũhikĩte kũringana na watho tugaga nĩ mwana wa mũkui irregardless nĩ mũhiku kana ti mũhiku nĩ agĩrĩirwo nĩ kũgaya nyina kana ithe okay nĩke njũrĩrie wa mũhu tondũ haha ũguo wakiri nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩmenya wa mũhu ũyũ rĩ nĩ atigĩirwo mũgũnda ũyũ wothe nĩ mamu wao nĩ athiĩ erire ũũ erire Esther Wanjikũ na akiuga mũgũnda wake wothe rĩ ngwĩciria ĩyo nĩ wiri ya vabo hihi ũguo ũyũ atigĩirwo mũgũnda rĩ hihi mũgũnda ũcio wiri ũyũ ndĩngĩhota gũ prevail kũringana na ũrĩa tugaga kĩwatho mũgũnda ũheanagwo maita merĩ mũkuie muoyo agũtware transfer akũhe kana akwandĩkĩre wiru written will ĩrĩa yandĩkĩtwo nĩ wakiri na iratere independent no kũringana na ũguo ndĩrathikĩrĩria wa mũhuri aheirwo mũgũnda ũyũ na kanua koguo ĩyo ti statement ĩngĩthiĩ gũstand handũ onokorwo nĩ tũgũthiĩ igoti-inĩ koguo ndakwĩra kũheana mũgũnda ũheanagwo na transfer kana wiru na wiru ĩyo ndĩgakorwo nĩ contested tondũ gĩ-contestwo igoti riugaga acio matigwo ona one magĩrĩirwo nĩ kũgĩa share ya mũkui wao yes na kiuria kĩngĩ ngĩenda gũkũria rĩu rĩ Ngũgĩ rĩ nĩ orire na tũtingĩhota kuga kana nĩ mũku kana ti mũku although kũringana na statement nĩ mũku no rĩu rĩ nĩ arĩ na ciana ciĩho hihi nacio ciana icio no ciũke gũkire mũgũnda ũyũ metie wa mũhu rĩngĩ igai rĩao kũringana na kĩwatho tũtiugaga mũndũ nĩ orĩte watho ugaga igoti nĩ rĩo rĩ presume wa ciana cia Ngũgĩ kana nĩkĩambia cokio ũhoro ona wa Ngũgĩ kana nĩ mũku kana ti mũku ithuĩ tũtingĩhota kuga kana mũndũ nĩ mũku kana ti mũku tuthiaga igoti-inĩ tukabaira cira tukauga nĩ twethete mũndũ ũyũ tukamwaga igoti nĩ rĩo rĩkuga kana nĩ tũkũ presume mũndũ ũcio nĩ mũku kana ti mũku igoti rĩauga nĩ kũringana na ũira ũrĩa warehwo haha igoti-inĩ igoti nĩ convinced atĩ nĩ rĩaiguithĩka mũndũ ũcio no tũmũ presume nĩ mũkuo ũtarĩ na ũndũ ya igoti-inĩ tũtingiuga mũndũ ũcio nĩ mũkuo sawa sawa kiuria kĩngĩ wakiri nĩgetha ona wa mũhu ngoro yake tũkorwo tũkĩmenya Ngũgĩ nĩ atigire ciana na ciana icio ciĩho na no igua etagwo ona nĩ arĩ na kĩmotho ũrĩa twĩtwo ithe wa ũyũ ciana icio no ciũke ciĩtie mũgũnda wa ithe tondũ ciĩho cigwĩtie mũgũnda wa ithe haraka mũno nĩ entitled kũgaya share ya ithe wao kũringana na kĩwatho angĩkorwo baba wao ndarĩ ho ciana nĩcio ciũkaga kũgaya share ĩrĩa baba wao angĩagaire kwa baba wao yes wa mũhe na kĩũria ũngĩũria wakiri angĩkorwo kĩrĩa mũrũ wa maitũ ndarĩ na title rĩ na mũtumia ũcio athikirwo kwao rĩ mangĩũka kwenjetia mũgũnda atĩa mũgũnda ũyũ ũretio rĩ twambe ũnyite na njĩra nguhĩ mũgũnda ũyũ ti waku wambe ũnyite mũgũnda ũyũ ti waku nĩ wa mũkui na indo ciothe mũkui atuĩka wa gũkua ciana icio ciugaga atĩrĩrĩ mũndũ arĩkia gũkua indo citugaga indo icio nĩ cia mũkui na indo icio cia mũkui iheanagwo nĩ igoti na igoti kũringana na watho rĩheaga ciana iria ciothe ciatigwo nĩ mũkui ugaga kĩndũ nĩ gĩaku tondũ tũngĩthiĩ twĩke search tuge nĩ ũrathoma rĩtwa rĩu hĩndĩ ĩyo no tuge mũgũnda nĩ waku no kwa kahinda gaka mũgũnda ũrathoma thoguo na tondũ ũrathoma thoguo wagĩrĩirwo nĩ kũneo ciana cia kĩmotho we wĩho ũcio ũngĩho na mwana ũrĩa ũngĩ wothe ũkuĩte na agatiga ciana koguo ndũngiuga mũgũnda ũcio wothe nĩ waku mũgũnda ũcio nĩ waku na ciana iria mũciaranĩirwo nacio na angĩkorwo ciana icio ingĩ mũciaranĩirwo nacio imwe itirĩ ho rĩ ciana icio nĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũgĩra share ya manyina mao na share ya maithe mao koguo mũgũnda ũcio wagĩrĩirwo nĩ kũgayanwo nĩ andũ arĩa othe meho
na njiaro iria icio. Nĩ kĩndĩ mũrĩrie kĩũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ mũhiku na ageka ũhiki, kuhika ti undu, kuhika gutiugite nduri mwana wa mukui. Mutumia angihika no ena right ya kugaya kuga hikite na kuria umite. Nitwanyitanira. Ona angihika ena right ya guka gwitia share ya baba wao. Hena kiuria gwenda ndenda kuriria wa muhu wa muhu ri arateriria kwiga atiriri mugunda uyu ri ona hena mbeca acotete gucokia kuri andura makomborithitio mugunda ucio hihi akamacokeria mbeca nigetha hihi mugunda uyu nigetha ndugathie utuike wake. Hihi mutumia toyo hathire yo araiga ngerete ya kugeria gukura mugunda ucio moko-ini ma andu acio ri hihi undu kungikinya ati hathire yo atuike wa compensate kuringana uria wathugite tondu mugunda ucio no wa mukui. Tondu mugunda ucio no wa mukui as we speak. Tukiaria tha ici. Wa muhu ndagirirwo ni gukomborithia mugunda ucio tondu ti wake. Tine ndakomborithia. Ndagirirwo ni kwendia. Ni kiambe arikie. Tondu ti wake. Mugunda ukuragwo ni mwene. Kana administrator. Ni sawa sawa. Nitwanyitana. Koguo tha ici ndakiuga ati mugunda uyu aukurire kuri aguri kana ni wewe waneanire cia mbeca kiki asa mugunda ti wake. Mundu endagia kiria gigiake na mundu aheanaga kiria gigiake. Koguo tondu kiu tigiake kiu akomborithagia ri ni gia ciana ici ingi ciothe ciatigirwo cia muhu. Neke tukuria kiuria riu wa muhu sister yake ho sister ucio etagwo Gitaru na ciana icio cia brother yake agikorwo cio no cio kigukire mugunda uyu andu ani getha mohote ko magitithika nigetha mugunda uyu wothe utige bara wi wothe nigetha wa muhu agiko ni akifati ukigea na cia yake akigea na cia yake agikorwo Gitaru ni akifati kugea na cia yake akigea na cia yake hi mangiota atia gwika ate nigetha mugunda uyu bara ino tuike ya guthira. Njira nguhe ya kugaya indo cia mukui ni guthitanga gikuo na nikio tugaga ni succession meguthitanga na process ya guthitanga gikuo yanjagio namba ya mbere no wambe uthi ugire marua ma gikuo death certificate ucoki uthi wike search ya kindu giothe kia mukui oko mukui ari na migunda etatu uthi wike search icio cithome ritwa ria mukui uthi gwa cifo wandikirwo marua ma ko introduce mukui ari na ngania ona agikorwo ngani ucio ni akuite agikorwo ari na twana ona tuo twagirwo gwikirwo marua-ini ma cifo nitwanyitanira. Koguo guthii gwa cifo athii na ndethi na athii na search ciothe ironania ati indo ici ni cia mukui bit ni shares bit ni migunda athii na search iria ciothe ironania kimotho athii gwa cifo ri cifo nake eguthii andike kimotho ni akuire rina na atigire ciana ici agitiga wa muhu agitiga muiretu na agitiga ciana cia ngugi koguo nacio ni ciagirwo ndukugaya cia ya nyina kana ithe ucio ungi onake utaronekana ri onake ni agirirwo ni gwikirwo ho tondu tutire na hinya wa kuga atiriri mundu ucio ri igoti ritirire rauga mundu ucio ni akuite igoti ritirire rauga atiriri riu ri nitwakinya handu nituku presume mundu ucio ni akua. Koguo cifu ekwandika ciana ciothe hau marua-ini ma cifu tucoke tuthie igoti-ini twatitanga twafaira marua igoti-ini igoti nario ni rikoria mukui arari na ciana iriku marugame hau mari othe na igoti rigaire o mwana share yake o mwana share yake o mwana share yake igoti rigayanagia equally gutiri guthutukania mwana omwe gukira uri ungi. Koguo igoti okorwo ni ciana inya ci guku makagaya mariana okorwo ni ciana ithatu cironeka makagaya mari atatu sawa sawa. Hi ni muri na death certificate ya baba wanyu? Ni ngithite nginya kwa ndithi ona kugwa cibuyo arauga na ngacoka ngathi kwa ndethi ngacoka ngatumwo kwa wakiri ngaruta 2,700 ngacoka ngacokio kwa ndethi nacoke kwa ndethi ri ngacoka ngacokio kwa kiria nithite nginya ku kwa radi nginya ngathi kwa ndithi gicoka ngicokio kwa ndithi acokio kwa ndithi gicoka ngitumwo gwa cibu miako riu ndirio wiki na ndiratuma ni amire Gitaru akarega guka riu ngikirio njarie witness uria uya ati ndi mwari wake motho mutumia ucio woni agitua thara gwakwa ri no amonire icio niwe
kiria tondu acio andu a nyumba maiguaga mugunda ni ngogaya magakiga ngimura tuguthi tuhenanie ati kiria baba anyu ni murwaru ngimuhigana ria twendi tugithie kahuro mugithi kuhenania nake twahenania ni riri ucio ciciara wenda ngitikira kundwara baba anyu akuite ri no wiciririe mwaka uria akuite gwiciria akuire mwaka uria yes akuire jaji ona akuire advocate akuire ri 1974 wow ni miaka mingi kwina raikiri hudi ndethi hindi citia heanagwo gutiaheanagwo wera guthi ugathike mundu no muhaka ri kura makinya maria nderirwo nginyeri ni thiite ku kwa ndethi na riu hindi ngikira form ndambirie gwa cibu hindi no ndiratumana mere gitaro ndaroka ngera furaji sikama ndugithiukire meri ni ndenda kuhangana ndu wa mugunda ndugakiyo tondu nderirwo ni mutumia ungi atiriri migunda ni raiyo riu akiraga guka riu niguo ndagithika huro ri mutumia ucio akengoraga tondu kwari thaa 8 ngimuhigana ria twendi iria ciaheanagwo nginya thaa 7 na ranji na cai tugigithie agikiyuria form icio ndahetwo ni miako cibu aiyuria ri agitige mwe nake ni mwara riu ngiringira mutumia ngitandira akenjira no ndinekiro saini he na riu tondu ni ndirarokia muranga ri atia niguo ndamutaimiria agitwara iria gatundu ngimugura saina idathi muhakanire na ciake ndoraga agigikira saini riu form ira nyamo ngigicicokia ndathi kuria kwa ndethiri ndakorire mundu wetagwo Mainane wa Nyeri akanjira gatiga ihenya ona andu meragwo ati ni ndirenda murume mutumia ake magiuka na atumia ingi nyititio form ciakwa ni ndire undu ndirenda riu nie form ndagitigire kwa ndethi ngicoka riu no igwa ni ndathi kuria kwa ndithi ndacokio kuria kwa ndithi kuria ndarihite 500 kwa radi ndatwaritwo ni muthuri wetagwo urakwirwo riu Gatune ndamuhete 200 pocket money nigetha tikire guthi kunyoni he siro hakanagirwo tena thikiharo ngimune before na kemoka etikire muka wanegere tena muka ndakwite marwa macio tuthie nake etikire buthira buthuri wake na ni mukuru akiri mukuru uona ndera ihi ona rero atiri ni arathi kwenderia mugunda yaga kinyoni kuita kikwa rangi murangari ni twagithire akendururia akendwara kwa radi ngiro muiretwe ni uthiete kwa ndithi kandiramenya hena uhoro ngo twathire kwa ndithi ngikiheana thina wakwa ngirio namba ya mugunda winayo ni nderetwo ni my brother ngiro ni ukuruta 500 nako nduri cua na peo niyo mbeca ciaku ni ikurira ngimarera kicwire ni nguthi gwethererwo mafu riu niguo twagicokire na thutha kuria twagitumirwo kwari na toiretu tukinjira mathi kuhwana ati angimahe uhoro ngirupini ni 250 ngugi ngikineana mere 5 wathi kuria ari niguo mugunda wonekanine 3.9 eka ithatu na miti kenda muthuri akinjira riu uhoro ni mwega riu tutiagithira njito ni ndiakimurũgamira ranji na tigiti neto ni murikire mere ningi ucoke mugure ni ona riu kai hurukite ugiuka kugarurwo ri ndetia thurigire tongu maheraji ni atena we ngugi makire steady ingitwa kwenderia mundu njiro atiriri ku kwa jaji ri ni gwendwa thuria nyumba ri ithe matirandugamire maria atano ndirarugamira muhaka mwena wa ithero wa ngugi 7,100 mere ndari kindu arutite kimotho wakwa ndarutite o tuboco ndendia athara ndendia acokanire kangoto na igite 10,000 maya meri ngahitha tondu mangiretu anjiru ni athumburite muno kwendia njitite murogi kurithia mugunda wakwa kurithia mbembe ciakwa kuyirwo thara riu ngiona ndawa iria njega no ndimutitangire kwa subsifu tugithie tugicira nake ona mbere atuthiite kuu wa mu tondu tukire hane tondu wa mugunda na tuigure turero ni wakiri tondu ona wathi gotini no watho uyu no gugathi gukora naguo ri kiuri ni atiriri mugunda uyu ni tuigua atiri kurigana na watho uria wi thiini wa gatiba uria wiriga gucainwo ri ni ati muiritu kana ni muhiku kana ti muhiku ni abati kugaya mugunda uguo ni kuga atiriri miri wanyu ri ki watho na kihoto ri ni abati kugaya mugunda ucio
Number 2 kiwatho aikorwo ciana cia ngugi ciho tondu hindu ingi twathire kwa miri wao ni arambiriria process ya gwetha muru wa nyina na ni akoretwo akiendo na guthi kumwetha tondu kumwetha borithi na athi nginya radio-ini nigetha akorwo akianirĩrithia nigetha mamenye kana muru wa nyina eho kana ndariho. But as per now wa muhuri kuringana watho uria gitari muru wa nyoko ni abati kugaya mugunda na ciana cia ngugi ikono ciende mugunda no cigaye mugunda nayo no wende kuya mugunda tondu itanya ria wa muhuri korogwo riri ni akoretwo agitindikwo muno ni andu aitura angi makamwita murogi angi makaiga njoyaga nake na athuri ene na nginya makamucinira nyumba hihi wa muhu itanya riake ni riri no ende kwendia mugunda wake nendia mugunda wake athame athie kundu kungi kuria ekota guikara riu undu ucio wa muhuri ni possible ati no endie mugunda wake kwa kahinda gaka ti possible not unless afaire succession no igwa ndari na ndethi no tufaire affidavit ya guswea aswea ati ithe akuire riria ndethi citaheanagwo athiagire marua gwa cifu oke na sachio tumuthondekere maratathi tutware igoti-ini tugayane mugunda ucio maita matatu assuming tukugaya ni ciana ithatu cioneka mugunda ucio gayo maita matatu tume hau tuthi twethe thabi mugunda ucio tinangio icere ithatu anyita gicere giake ri na kiandikwo ritwa riake ri hindi yo niguo akahota kwendia mugunda wake. Kiuria ni atirire wakiri kaindi-ini gaka wa muhuri na moro wa nyina mationanaga ritho kwa ritho by the way ithe ti horo wa ritho mationanaga ruheni ni mationanaga ruheni na tutiranaga warumo riu ona matiraraniria ni kuri na possibility nigetha magane mugunda uyu ithe to nginya moke hamwe ona to nginya marehwo hamwe kindu kiria tukubatara ni marwa tu macifu makuga mukui aratigire ciana ici ithatu tuthie tufaire maratathi igoti-ini urio twakaigua aiganirite ri ni agoka igoti-ini uge ndiraiganira tutironana igoti-ini ritiaciumaga ati andu matironana igoti ria mua kuringana uria family ihana ira ni maronana kana matironana icio ni issues ciao gikuo kia mundu no nginya githitangwo either family members ni marenda kana matirenda kugaga kiwatho mundu akua afateirwo kufairirwo succession ya haraka ithu heno ndu mugwenda wakiri understand nigetha umenye ciro uyu hari urite ni kuringana na uthuthuria wakwa ni ta ngugi wa Karanja hinde twathire kwa kule tukiari na wa muhu na nituko tukiaria na sister yake bara nene ya mugunda uyu niho bare ni roimo na gatakati ga kumenana wa muhu kumenana na mwaro wa nyina ogwitwo Miri maramenana ni tondu wa mugunda uyu tondu sister yake witagwo Gitaruri oigite uyu niwe urogete brothers yake nigetha ahote gukorwa kigaya mugunda uyu riu mo oi uyu niwe urogete andu acio nigetha akorwo akigaya mugunda ucio hiyo kiuri ni atiriri mutumia we na bara nene muno tondu ona andu aitura maraiga ni murogi ucio ni sister yake aroiga ni murogi riu gwake kwega ni kuri nigetha tuike guteithika nigetha agitwa guteithika ri kindu kia mbere riu wa muhu ni abetikira ati sister yake neri na kihoto gia kugaya mugunda. Number 2 ciana cia muru wa nyina gikoro ciho niri na kihoto gia gukorwo cikigaya mugunda. Tugwika atia wakiri hihi we ni uretekanie no horo cio wakiri akwira ati sister yaku na ni abati kugaya mugunda agikoni akubatara mugunda ri ni kuri igoti ria mbeca athitange nigetha tucire nake guturaria na inyi wakahinda gaka nigetha wa muhu ahote guteithika ona mbere tufairite succession no tufaire maratathi mangi metagwo citation uyu cite sister ucio urarega mathitange gikuo na igoti ni rithia rikaheana ni ka application tu kanini ga guthie kuria igoti ni ndirenda kufaira succession ya baba no ari angi aituri aria tuciaranirwo nao ri matirenda guka tunyitanire tuthitange gikuo no he undu mwakirire ndo nyite wa muhu etikitie mwaro wa nyina ndabati kugaya mugunda uyu na ni ndirakwira wa muhu no akagaya igoti ngwirire indo cia mukui igoti rigayagira ciana cia mukui ciothe finally kuiganania tatu taureke watho ri mugunda uyu ri no wa muhu kana ni wa ithe tu wake
Koguo wa muhuno akigwa ndukiri na kihoto kia mugunda ucio to tu mugunda ucio tu wake ni wa mukui mugunda ucio tondu ni ni ndi kuuri na ni ni ngurite ri na mbeca icio tine ndanetwo ri ni Samson ngugiri na cicio ingi cianetwo Mirigitaro 2,000 ri mugunda ucio akorwo ni akwenda mbeca ri nikio ndirauga athitange igoti-ini ria mbeca ni njugu kumuranga riku ni nguka tung'etherane nake tucire nake tondu ndurite ndi urangirite kuma 1996 ndauma kwa muthuri wonekana kihoto ati Mirigitaro he mugunda angiheo ni thirikari kana ingi muneri hindi yo ndigagikararia thirikari tondu ni ngamuria ciuria kana atigirwo ni nyina kana ni inde wakiri gwiciria riu no igwa rikekira ure kuhiuhite uyu ndaragwa nake moro wa nyina ndaragwa no riu nitukwendaga riri ithuĩ tungihota kumuteithia amenye mayohoro nie ndiramwira na njira nguhi ndiramwira atiriri ona angikorwo ni arutite mbeca ni ageretie gukura mugunda ucio ni ageretie ku protect ni awikaritie ti wake ona angiwikaria ni wako ndoga ni wa baba wakiri ati ni wao baba no tondu aria makuite ri mwaru wa maitu gutiri ona nduru arutaga ri na acoka agira 2,000 ri ndegete ri nikio ndirarega na mugunda ngauga ni wa baba ndamutumanira oke tugarure ri ona tutigarurite ndaracugurikana na maundu mariku macio no gutinda akiariria naku akauga atiri he mugunda ri wa muhu ni kemwe wake na gwake na mungiki mwaru wa maitu na ni ndahingurithagio kwire mwendete tu kiria tata wa muhingura itake kana ni umwe wa gutumana andu kuhi kiuri ni atiriri we ni wiciragia moro wa nyokwa ni umwe wa magutumanire ukiocinirwo mugunda nigetha wehere moe mugunda ni tondu ndi muhonoku ri ndimwiciragia ndiagirwo ni kumwiciria ona ndiagirwo gwiciria ukana u tondu acio mangoragwo tukundia mamenyaga riu ri ngwiciria riu kuringana hau tukinyite wakiri ri undu umwe tuwi ni twathomithio wa muhuni atiriri ni amenya mugunda ti wake number 2 ni amenya mwaro wa nyina ke watho ni abatie kugaya mugunda na number 3 ni nginya igoti ritingiuga muru wa nyina ni akuite matari na kihoto gia kugo guo ni amenya tora ndo ndathomoro kaundu na wacoka wa mwira ciana no nginya cingenda mugunda wa ithe no cinengerwo kau ni kaundu ndathoma karu kagi ndathoma wakiri ni atiriri nigetha mugunda uyu aiko muthenya umwe ni ukagayanwo ri uyu na mwaro wa nyina na angikuhe na mundu ungi ukienda no nginya maganyita na mathitange gikuo koguo ri wa muhugo ni kuga atiriri mugunda ucio ri we warega muikare thi na mwaro wa nyukwa ri mugakua mutige wina andu angi tondu guti hindi mukagayana ugutura uguo koguo njira yaku ya kugayana mugunda na mwaro wa nyukwa ni maikare thi manyitane mathitange gikuo mathitanga gikuo nigetha riu mundu aheo cia yake riu aiko riu wa muhu uguikara na uhoro ucio wi ngoro-ini yaku uwi ni ati riu mutanginyitana mwaro wa nyukwa mugunda ucio uguikara uguo na ona muikara miaka igana ugathii uguo uikare uguo na we ndungihota kwendia mugunda ucio ngoro yaku ni iganira na tondu ni njagagite ri kwa muthuri wiri ni ndi gwitu ri ni ndarumire Ngai nigetha ngoro ndi gwitu onayo watho naguo no ga ku protect angikorwo ni wona watigwo uguo muri wakwa ariho na we nekete uhiki aretwo Mirigitaro Kanywira na ni ndiretwo Jeni wa muhuki motho maingi rikuo uguo ri isapon to her so ni thina wake mugunda ndukorwo ni andu a nyumba tondu ni ndina muri wakwa nena ciana ciake nikio ndiretikira Mirigitaro ako ni arenda mugunda athitange igoti ria mbeca ndatigirira ri 5,000 nigetha tucire nake nigetha ndihe hathara na uge arenda mugunda kana atigirwo ni mami wao kana atigirwo ni inde ngugi kurigana uria ndona nucie nora gukuria gwa kandire gwake riu ndenda gugithwe maundu ta baya kurigana uria ndona kamwira tubairite succession kuthitanga gikuo ni hari application ye file go igoti-ini uya file athia file cira munini wetagwo citation afaire cira auge ni ndirenda guthitanga gikuo kia baba no aria twina ori matirenda tunyitanire ndeto eno ni ndathiite kiria advocate application yo application yo ri twa site aria mararega gukari ni makaheo thiku 15 moke igoti-ini uyu nake arugame igoti-ini igoti rimoria atiriri baba wanyu ni akuire na tondu ni akuire ri ni ndamwatha inyue
gwa kahinda gaka wiki meitha maheagwo wiki 2 kana wiki 3 igoti rigathana wiki 2 igithira mukorwo muthitangite gikuo na ni ndatha cifu wa itura rianyu amwandikire marua ma succession na wiki 2 mukorwo mufairite succession na igoti ria heana odeo succession no nginye fail guci wakiri o tugithia na mbere ri haha ngone mahoya na ro barabatarikana tondu riri tondu riu ri ona baro wajira ti atiri niguo nake ndarenda mugunda ona kenenda mugunda ndaregete riu kindu kiria gigatagati ka wa muhu na mwaro wa nyina ri ni haro to mwaro wa nyina to gutarire riga uyu ekaga maundu macio mothe tondu endaga mugunda wothe utigwo nake uguo niguo mwaro wa nyina etikitie riu koguo ri riu onake riu ri ni arenda share ya mugundu ku ndangika koguo ri kindu kimwe turabata ni mamenye riu hihi tumutaririe understand ati riu succession niyo ya mugunda riu wa muhuambe etikire kuringana na kiwatho ati mwaro wa nyina ni abatie kugaya mugunda ucio ni undu wa mbere kana number 2 tutigota kuga tondu mwaro wa nyina ni araigire ne gwetha mwaro wa nyina by the way na raiga ne guthie kumwaniriria guothe nigetha acoke amenye na mwaro wa nyina ri ena share uthuri ucio ni tukwenda agie naguo nigetha hi ona akirwa mbara irie kwenda kurwari akorwa akirwa akimenyaga kihoto hari akiri hihi hena kiurio ngenda tukirikirie hena kiurio ngenda kuria wakiri ni mugunda ngugithiregete naguo no angikorwo mbeca icio mirigitaru agirire ri kiria ngugi no oneke ajokerie ri ni ndina bata na mugunda wa ngugi kemo na miti 3 no wa Steve Kirago ucio ni ngukorwo ndina go tondu ni ndutite ngari na ithanduku na wakwa ikemo na miti 3 koguo mirigitaru ndiri hari arokira no arathia kiororaga ndo araiki kuruka wega cira wakoreho agiuma na njira tondu ni onda mena mugunda ucio na makenya mukira riu ni wa ngugithingiraga naguo no ciana iria tondu manu wao athikirwo kwao ri acio ndingimahe mugunda matuke ni maguthi kwendia wina kanya igoti-ini okorwo ni cira naguo wa mbeca wina kanya ninge kubaira cira ungi wa gucokerio hathara yaku na mbeca ciaku tondu cira guthitanga gikuo na cira gucokerio garama ni macira meri tofauti ubaire succession guku waigua ni ukwenda kubaira cira ungi wa gucokerio garama igoti ni ubaire uthie uge ihi ndenda gucokerio hathara koguo ni macira meri tofauti guthitanga gikuo na cira waku we uri ungienda uge ni ndenda gucokerio garama ungithio gutariria igoti ni thiete hathara eno neno igoti rikuiguire ni rikuga ucokerio ki hathara na kuona guku tuthie na mbere succession no ireka atia no irathie na mbere nigetha o mundu na marua makihira nyumba advocate marua mau moigite atia marua macio ndathite kwa DV ngaruta 500 riu ni mo macio thiite nginya kwa Dethi ngathie kwa wakiri ngacoka marua macio mari family macio mahirire nyumba tondu ni ndagerete kwirwo ni mundu anjigire ngarega nie ni thiite igoti ni ngirwo ngithi kwa wakiri anjirire hithe marua macio wega muno ni mo mugunda wa my father na ni nyumba yakwa gucinwo ri icinitwo nundu ngitio kibande ngitio marua macio na ni ngarega na mutondu mahirire nyumba tondu marua macio ko ni ndaneanina na kira na kibande ri mugunda wa baba ni ungigaruritwo nikio ndaregire na kiuria ngukuria na kiu geka ati andu amagwita gibande ri kari ni amenda mugunda uyu wanyu ni agurikana ni andu riu ari andu a nyumba cio makoragwo me hamwe na mirigitaro ri manjiragira makauga ati mugunda wakwa ni ikemwe ri mami mukuru riu ndiramenyire me hamwe na mirigitaro tondu anjiraga mugunda waku ni ikemwe Jeni no akeigwa na no akemuthomurio wakwa riu ni ndirauga mugunda wothe ni ndinaguo no wangu githiregete naguo angiuka ona korwo no ngarure ndiragarura ati mugunda ucio ndirenda nyendie njeherere andu a gitaro aria makinyagira mugunda witu ngure mugunda ungi ngugi angiuka no ndimune mugunda ikemwe na miti 3 ni ndirarega na wangugi no mirigitaro no athitangire ngimuhe mugunda kuringana na watho agibatie kugaya mugunda ucio ona korwo ni watho ni ngweterera athitange akwa ku igoti rithitanganaga tungengane nake igoti-ini ahote kana ni ndimuhote ni njitikirite ikai umenete mwaro wanyu kwa atia wena ni njitikirite ko mumenirie athitange ati ni aretire murogi
ko no weta haha uguo ingĩeterera hingĩrwo kahuro no nona icio nĩ mbara cianyu nĩ mwana wa baba wanyu aca nĩ ahikĩte na agĩkohiki nĩ ekĩrĩte gĩcũhĩ koguo akinyire mũgũnda kwa nyaciara we na igoti rĩheaga either we mũhiku kana ndũrĩ mũhiku ti ũguo aragĩkinyĩra kĩna ndokaga kũnjĩra ndanyumaga na thomia kanjĩra njini nĩ ndoka nĩ ndĩrenda mũgũnda atindaga akĩnjambia na kũu ũrĩa ndĩ mũrogi ũrĩa itarĩ mũtumia mwega ũrĩa ndĩ mũmaraya atindaga akĩnjambia nĩkĩ ndohe kĩremba ta gĩkĩ ndĩ nakĩo ahonoke amenye kũhonoka kugĩte atĩ ewe uri muhonoku na niguo rurire ondawe wewe muhonoku wimururu uguo ngoma ya mwiri oka na mwiri huro na mwiri na kirio haria kiria kingi kahari kiria gitune ndugeciria ati gitiri haria rĩrĩa ũragwa we na sister yaku muri aheo ona nyu ona no kuheo kaheo rĩu tondũ nĩ akĩhikire rĩ na ndaroka kũnjĩra rĩ wĩna your brother nĩ ndĩramenya wĩ wakiri angĩkorwo ndarokaga kũrete my brother gĩkanyamu gaka na nĩ ndĩrenda kamethũne nĩ arakĩenda kĩndũ gakĩndũ gĩtagio na egũgĩũka kũrĩ we na wetue egũgĩũka rĩu rĩ tondũ mwene mũgũnda ene mũgũnda nĩ makuire rĩ na nĩ niĩ ndĩkũrĩ nĩ niĩ agĩrĩirwo nĩ kũhe kanyamũ ngũgĩ akanyuma na thome akanjĩra kanyamũ gakorĩe wĩtara kũrĩ mũhutu no kane kanyamũ ngũgĩ ona mũthĩ no ngũikia kanyamũ gakũrĩa we arĩgagũka kanjĩra niĩ ko nĩ niĩ ũmenye nĩ kĩrimũ ingĩthiaga na tũindo kana ko nĩ kang'otore na ko nĩ ngiringa ngamũra tumĩte ndemweni nĩ ona kũrĩa ndirĩ na mũgũnda mũndũ ekagira ũmenyerere ndikwenda tũcire tũthiĩ twĩke ongo gĩkĩ mũndũ ũrĩa ũtũragĩrwo kanyamũ nĩ mũciari wa mũndũ niĩ ngĩrĩ mũthĩni tarĩu ndingĩtwarĩra atĩ ngĩrĩ mũthĩni atĩ ndwaragĩre brother yakwa tondũ ndĩna thĩna rĩ niĩ ndauma kwa mũthuri wakwa ngoragwo na thĩna rĩ ũngĩakũhe sister kanyamũ nĩkĩ rĩu rĩ wakiri ngwĩciria rĩu ngwendete ũke wĩigue ũritũ ũrĩa twĩnaguo haha na as per now ũyũ ena mayohoro rĩu enaguo tondũ ithuĩ twenda kũmũteithia amenye watho ũrĩa ugĩte na amenye harĩa megũteng'erania na mwarĩ wa nyina na amenye kũrĩa megũkinyanĩria rĩu koguo rĩ nginya hau gũtũkinyĩte rĩ ngwĩciria nĩ akorwo akĩmenya hihi ũrĩa kũngĩthiĩ ona angĩthiĩ igoti-inĩ ũrĩa watho ugĩte na kĩ na nĩ akĩmenya atĩ angĩenda na gũcokerio hathara no acokerio hathara no rĩu thaa ici twĩ nawe tũikarĩte haha wamuhunia amenya mũgũnda ti wake eiki nĩ wake na ciana cia koguo rĩ hau no atũteithia mũno ngwenda tũrĩkĩrĩrie hena ũndũ ũngĩ ũria wakiri nĩgetha tũrĩkĩrĩrie kana nĩ waiganĩra no ũiga niĩ ũguo arauga rĩ ndiganĩre tondũ ndauga atĩrĩrĩ onakorwo kũrĩ watho ugĩte rĩ atĩ mũndũ ahe mwarĩ wa nyina mũgũnda rĩ na matiraranĩria rĩ niĩ ndĩ Jane wa ndetĩkĩra mĩrĩ gĩtaro athitange igoti rĩa mbeca itanakua ndakagie mwana wakwa tũng'etherane nake ĩke we mwe araugire atĩ nĩyo yakwa rĩ athiĩ augĩre igoti-inĩ haya wakiri ngwĩciria ũhoro nĩ twamũnengera na enaguo na kwina andũ hihi marakorwo magĩtwĩrorera hihi na no nyende wa address kaũndũ gaka na wa mũhu arĩ o haha andũ makoretwo makĩrũĩra mĩgũnda na makaiga rĩngĩ sisters ciao matibatiĩ gũkorwo makĩgaya mũgũnda hihi no nyende warĩria andũ tacio hihi nĩ kũrĩ na ũhoro ta ũcio na ningĩ hena andũ meho na aciari nĩ makuire andũ tacio aciari makuire rĩ marabatara kuoya mũgũnda rĩ hihi mabatiĩ kũhũthĩra mũtaratara ta ũcio mũndũ arĩkia gũkua na nĩ atiga indo gũtirĩ na njĩra ĩngĩ ya kuona indo icio tiga gũthitanga gĩkuũ kĩa aciari ao mathiĩ igoti-inĩ okorwo matikũhota kũiguithania ũrĩa mekũgaya indo icio igoti nĩrĩo rĩmatuithanagia na igoti finally riugaga andũ mekũgaya o gacere kũringana na ũrĩa maigana equally in a society nĩ kũrĩ na karũgweto gakoretwo gagĩthiĩ wakiri gwatuĩka atĩ hihi mũirĩtu angĩkorwo nĩ ahikĩte ndabatiĩ kũgaya indo cia baba wao hihi watho matukũ-inĩ maya ũroiga atĩa kũhika ti kuga nĩ watiga gũtuĩka mwana wa mũkui koguo ona wahika bado ũrĩ o mwana wa mũkui na ũngĩenda share nĩ ũgũka ũheo ya share ya baba wanyu no tanene cio thiĩ uge atĩrĩrĩ igoti-inĩ niĩ ndikwenda share ya baba ndĩ mũhiku hĩndĩ ĩyo no igoti no rĩage gũkũhe no ũngĩthiĩ igoti-inĩ uge nĩ ũrenda share ya baba either we mũhiku kana ndũrĩ mũhiku igoti nĩ rĩgũkũhe yes as tukĩrĩkĩria wakiri rĩ hihi kesi either wa mũhu rĩngĩ akĩendaga na rĩngĩ atekwenda rĩ hihi ona ta kesi ĩno yao nĩgetha mateithĩke hihi mangĩka atĩa tũgĩ conclude niĩ kũringana na woni wa kũrĩngĩtara wa mũhu atĩrĩrĩ kĩndũ kĩa mbere agĩrĩirwo nĩ kwamba kũnyitania atĩ mũgũnda ũcio ti wake nĩ wa mũkui na ciana gũtirĩ
gutire mwana uheanaga kindu kia ithe gutire mwana ungihe mwana ungi kindu kia baba wao na tondu indo ici ni cia baba wao ri uyu ndangiuga ni ekuhe uria ona uria ungi ndangiuga ni ekuhe uyu gutire wina right ya kuheana kindu kia mukui indo cia mukui iheanagwo ni igo koguo tungikorwo twi brothers rie nawe ri na turenda kugaya baba haha ri ndingiuga atiririe ngakuhe ona korwo niwe mukuru ndungiuga ni ukahe baba rikia gukua urio uka ithenya-ini ria baba ni igoti na ni igoti rigatuhe koguo ndire na right ya kuga ni ngakuma na ni ngakuhe yeti indo icio ri citiandikitwo ritwa riakwa kana cikandikwo ritwa riakwa o uria wina right ya kugaya baba no yo ndina right ya kugaya baba koguo sisters ya yeri magirwo ni kumenya indo ici ti ciao ni cia baba wao na indo ici ci cia baba wao ri na tondu ni mukui ri igoti riguka ithenya-ini riao rihe ciana cia mukui equal share yes hihi ni tukana na maundu maya mothe na hihi wakini weka wega ni gutuhe utheri ucio tugie twi naguo nigetha tigatigete twarekeria mutumia uyu atari na kihoto kiu uguo hihi mawira makurutagira mwena uriku tugiuka hari we riu mawira makwa ndutagira Murang'a tauni hari hakuhi na NHIF na ni thiaga Thika ndina ka branch kuu koguo ndutagira Thika na Murang'a yes hi tonde amenyona kwine rori ingi muno hi mangenda kuria advice yaku igi horo wigi mugunda kwina andu hi mangenda kumenya hi njira tukugera hihi no mahe namba yaku ati mundu giko na undu agenda muteithanie nake kana ciroro wothe kana hi wa mugunda kana ki kana na mundu no ngenda guthathaukirwo muno makiria hi no tuhe namba yaku mundu ngenda kunginyira no wakore na namba eno 07 01 438 611 mishokero na beo yukunyita mishokero ringi 0701 438 611 na njitagwo Githiga Kimani na ndutagira famu igwitwo Githiga Kimani Advocates yes thank you so much wakini tondu wa gwitikira guka ni ju uyu we sawa uyu ni ku understand yeguthia ki understand ga baundu tondu noguo gukiri tugacokia ngatho murari wakwa otora wakoro kiigwa rugano ru ithuĩ turendete gwetha wakiri nigetha hote gukorwo agithathaurira wa muhu tutigakwa ati no ciuria turamuri na tutiretha kihoto na ngwiciria kuringana na wakiri ni wakorwo kiigwa na nginya hau gutukinyite wa muhu na maya na wakini agiria gukorwo agituthathaurira no tuguthie na mbeko tukiaragie nigetha hihi tumenye na tugukorwo tugiteithia andu ingi muno wakini tondu kwina andu ingi muno mena mbara nyingi muno na nitukugeria haria tugukorwo tukimateithiriria twagucokeria ngatho cia mwanya ni wega ni gututhikiriria mugiko wigire watho umunyaga kahwa na gicoka kiongerera kiuga atiri kihoto kiunaga utamugete ni wathikiriria rugano rwa muhu na wakiri ni atutariria makinya maria mabati gukorwo makirumirirwo na ngwiciria rugendo ru ruothe ni watwana hamwe na ithuĩ riu ni hawa muhu amenyeka ni kwenda guthii na mbere na haro kana hihi akorwo akimenya hihi kuria kwenda kurora ithuĩ tuguthio tukigeragia uria tukuhota na mwisho no turikiririe ro wega tugucokeria ngatho cia mwanya tondu wa guthii na mbere ko subscribe no comment no share na tugucokeria ngatho tondu wa support iria ukoretwo gituhe nigetha gutigira maundu mothe ni matuika makorwo magikinyanira Ngai akurathime na gwike wega oginya hindi tukona hindi iyo ingi ina wega tigwo na wega raria thayo itigire gindu makonana ni njito ngugi wa Karanja MC Mũmbũi wa Mbare ya Marigũ ni thayo.